Wera wa kũgitĩra mũtitũ wa Mao ũratũngia thirikari iremithia njerũ o gwakia kumana na ũregani ũrĩa umanaga na andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mũtitũ ũyũ. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere mũbango wa kũiriga mũtitũ ũyũ wa Mao nĩguo gũkinya mũthia gĩtangĩko kĩa haranio ya mũingĩ na nyamũ, no rĩu mũbango ũyũ wahota kũrũgamio kwa ihinda. Wale ambao wako karibu na Mao Forest wanaenda kukata the fence usiku, hizo mapoles. Wakati serikali imeweka those fences there, it is for their own benefit. Maafitha au gitiri maugete ni mabiriria uthuthuria wagwethana na arĩa mangĩkorwo maratabania ũthũkangia ũyũ, ũrĩa maugete marekwĩra ũratwarithio na mbere mathaa ma ũtukũ. Kuna watu ine ambaye tumeshika, ambaye tuna amini ndio walihusika kwa kufanya hiyo kazi, na tumeongeza maofisas ambaye watashika doria. Jana nilikuwa huko. Ikundi itiganĩte iria iteithagĩrĩria mũbango-inĩ wa kũgitĩra mũtitũ wa Mao ciũrĩtie andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mũtitũ ũyũ marutithanie wĩra na thirikari, kuona wĩra ũyũ wothe ũrarutwo nĩguo mũthia-inĩ ũkamaguna. Watapata employment in so many ways. Because stima ikiletwa pale, utaingia pale. So I can only urge the community surrounding the Mao, you know, to echo the government, to support the government agenda, because it's for their sake and it's for the future benefit of this country. Kwa hivyo naomba tu wale jamii waweze kushirikiana na sisi, lazima tutamaliza hiyo kazi na itaendelea paka tumalize, tuhakikishe kwamba Mao, msitu wa Mao Forest umefungwa, umewekwa fence. Kiambĩrĩria-inĩ kĩa wĩra wa kũiriga mũtitũ ũyũ, maabitha arĩa marutaga wĩra ũyũ nĩ magomagĩrwo nĩ tharĩkĩra kuma kũrĩ ikundi cia nyanake, no thutha wa mĩario ikundi ici cia andũ ethĩ nĩcio ikoretwo igĩteithĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.